nĩguo mũthenya wa DJ Wiwa wambagĩrĩria. Thutha wa meharĩrĩria tugatuma thabarĩ nginyagia thukuru-inĩ wa Talanta gũkũ Nairobi kũrĩa thomagĩra kothi ya gũtukania nyĩmbo kana DJ. Thutha wa gũkinya thukuru-inĩ tugathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩrathi kĩrĩa DJ Wiwa erutagĩra gũtukania nyĩmbo. Kũrĩa runake maramũteithĩrĩria harĩ kũnyitithania macini iria hũthagĩra cia mũtukanĩrio-inĩ wake. DJ Wiwa, mimi DJ. Na thutha wa gwĩkũrana ta ũrĩa arĩ mũtugo wa ma-DJ, ngogoyo ya mũtukanio wa nyĩmbo ĩkambĩrĩria. Tiremwe kana mere DJ Wiwa anetirwo wĩra wa gũtukania nyĩmbo magongona-inĩ matiganĩte kumana na kĩo na wĩrutĩri wake. No kĩhĩngĩca kĩnene kũrĩ DJ Wiwa nĩ atĩ macini iria hũthagĩra nĩ cia thukuru na no cihũthagĩrwo nĩ arutwo. Naweza kupenda sana mtu anisaidie kubuy hizo machine kawini cause hizi zangu za shule. Mũndũ angĩhota kũmũteithia nĩ akorwo na indo ciake cia wĩra. Tondũ tarĩu angĩthiĩ handũ gũthaka nyĩmbo rĩ na maratũmĩra na mũndũ ũngĩ rĩ, ithuĩ andũ aya angĩ makorwo macigĩrĩire handũ igũrũ, no ciake nĩwona no nginya ikorwo thĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wega gũkorwo na ciake nĩguo na angĩthiĩ handũ marathaka na andũ angĩ agakorwo na setup yake, tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno kũruta cia mũndũ ũngĩ harĩa ikuigĩtwo igũrũ acirehe thĩ. Ona thengia ya DJ Wiwa gũkorwo na wathi ũyũ arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩroto gĩake nĩ gĩgakinyanĩra na egwatĩra macini ciake na akinya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri arĩ ta DJ. Nataka kujiona niko ndani ya DJ na niko na DJ ngoma zote ya napiga ngoma. Kũringana na Paul Mukoma mũrutani thukuru-inĩ ũyũ, aingĩ nĩ magĩaga na nganja na kĩheo kĩa DJ Wiwa kuona ona o marĩ na nganja nake rĩrĩa okire thukuru-inĩ ũyũ mũthenya wa mbere. Twamakire mũno tuona ona nĩ arathoma na ihenya nginya gũkĩra andũ angĩ arĩa matũmĩraga moko. Na kĩndũ kĩngĩ tuonire thĩinĩ wake nĩ passion. Kĩo kĩingĩ nginya gũkĩra arutwo arĩa aingĩ, akinyaga mbere ya andũ aingĩ na nĩ origagia rĩngĩ kuma gũkũ age practice. Koguo tuonire kĩo kĩu na passion na kwenda ũndũ ũcio nĩguo watũkenirie mũno thĩinĩ wa DJ Wiwa. Na tondũ kwĩragwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, ũngĩenda kũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria DJ Wiwa kũgũra macini ciake no ũhũthĩre namba ĩno arĩyo 54 64 6 54 64 6. Now we found love in all these crayons. Kagũrũ ũkarĩime gakĩrĩte ke mũhu kuona ona thengia wa wonje wake. DJ Wiwa nĩ DJ wĩhotanĩire na mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩroto gĩake nĩ gĩgatuĩka gĩa gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjogu wa Wachira. Coloring this life like it's all in my own searching. Now we found loving.